Mwathani agocwo ni Pastor Gladys Gitonga mutandao-ini witu wa Pacific Waves. Pacific ni kwenjera twenjagira kiugo na tukaririria wega wa Ngai witu. Umuthi ndumiriri ni atiriri ni gutwarana na Ngai na witikio nginya tukinyanirie uria endaga. Mwathani agocwo. Hallelujah. Ndenda kuga atiriri ona hindi wengi twaririe tukiaria uhoro wa gutwarana na Ngai na njira ya witikio na uria atwaranire na ndungata yake igwitwo Ibrahimu. Mwathani agocwo. Na ithuĩ tuciarithanĩtio na ruciaro rwa Ibrahimu. Njĩtĩra ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ nĩgetha tũhoe. Hakikisha nĩ weta andũ atano the fivefold ministry na nĩgetha maigue kiugo nawe nĩ ũkũrathimwo hamwe na Pastor Gladys. Hallelujah. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe kĩgongona kĩa matu-inĩ rũcinĩ rwega tuoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani twagũtĩa twakwambararia twakũnenehia tũrekere tũthambie tũtherie Ngai tutue toria wendaga kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mwathani niwe ũtwendete na wendo wa magegania ũgĩtũciarithania na rũciaro rwa kĩrathimo ũgatũciarithania nawe mwenyewe na mũrũguo Jesu Kristo twanyiha magũrũ-inĩ maku Ngai tũkwenda gũtwarana nawe nĩ tũkwenda gũikara ta kwenda gwaku Mwathani nĩ tũkwenda gwĩka kwenda gwaku Jehova na nĩ tũkwenda gũikara ta ũrĩa watũmbĩte twĩke. Ihoya rĩakwa rũcinĩ rwa mũthĩ kũrĩ niĩ kwĩ mũthikĩrĩria wakwa na kũrĩ thĩ yothe nĩ atĩ twĩke kwenda gwaku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengio nĩ gũtũhe mũteithia ũgwĩtwo Roho Mũtheru nĩgetha atwaranage na ithuĩ atũhingũragĩre njĩra atuonagĩrĩrie atũbundithie na nĩgetha tuikare uria we Mwathani wendaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani tũrathiĩ na mbere na gũthoma na kũigua ũhoro wa wĩtĩkio nawe ũtũguũrĩrie na njĩra ya magegania na tondũ wĩ mũhingia wa irĩkanĩro hingia irĩkanĩro iria watwĩrĩire Mwathani na ithuĩ tũteithie gũikara njĩra-inĩ ciaku nĩgetha watũma irathimo ciaku Mwathani tũcikinyĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Hallelujah. Mwathani agocwo. Ndirenda gũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Ngai na ibuku rĩrĩ rĩa Ngai nĩ rĩega na rĩna ũhoro mwega wa magegania tondũ nĩho twĩrĩirwo irĩkanĩro ciothe. Oh no, in Jesus name. Nĩho twĩrĩirwo irĩkanĩro ciothe. Mwathani agocwo. Ngai akĩũmba mũndũ ta mũhiano wake nigetha mũndũ amũgocage amũkenagie. Gũkĩgĩa na kĩũndũ kĩa mũcukani gĩkĩingĩra gatagatĩ ka Ngai na mũndũ gĩkĩhĩngicithania Ngai na mũndũ. Ngai ndanogire tondũ nĩ atwendete. Mwathani agocwo. Agĩthiĩ na mbere akĩona aca mũndũ ndakũra agĩtũma mũriũ ta igongona nĩgetha tũcokio mũgũnda-inĩ wa Edeni. Mwathani agocwo. Ithe wa wĩtĩkio Ibrahimu atwaranaga na Ngai na njĩra ya wĩtĩkio hĩndĩ ĩyo Jesu Kristo atatũmĩtwo. Mwathani agocwo. Na nginya agĩtĩkia Ngai agĩthama kwao na agĩthiĩ na agĩtuĩka kĩndũ mũndũ mũrathime na agĩtuĩka wa kũrathimana na akĩigĩrĩrwo rũgiri rwa fence nĩ Jehova akĩmwĩra ũrĩa wothe ũgagwĩka ũũ na niĩ ngamwĩka ũũ. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ ndenda tũthiĩ maandĩko marĩ thĩinĩ wa gũcokanithia Maathani kana Deuteronomy 28 nĩgetha rĩrĩ mũigue maũndũ marĩa Mwathani atwĩrĩire na marĩa arathiĩ na mbere na arauga ũrĩa ararĩira nĩguo arĩ ũmũthĩ ndegũcenjia. Rũciaro rwa Ibrahimu nĩ rwa kũrathimwo na rũkabangĩrwo na maũndũ marĩa Ngai agetĩkĩra andũ acio maikara ta kwenda gwake magae. Mwathani agocwo. Tũthome maandĩko thĩinĩ wa gũcokanithia Maathani kana Deuteronomy 28 na gũthoma kuma hau 1 nginya 12. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku na kĩo nĩguo ũmenyerere maathani make mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ wĩkage rĩ Jehova Ngai waku nĩagagũtũgĩria mũno unenehe gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ. Ti therũ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku nĩũgakinyĩrĩrwo nĩ irathimo ici ciothe. Ũrathimwo maũndũ-inĩ ũrathimwo maũndũ-inĩ ma itũũra rĩanyu na ũrathimwo maũndũ-inĩ ma mũgũnda waku
Ũrathimwo nyamũ ciaku, njaũ cia ng'ombe ciaku, na tũũri twa ndũũru ciaku cia mbũri. Ũrathimwo ũhoro-inĩ wa ciondo ciaku cia magetha, na wa ndĩrĩ ciaku iria imandagĩrwo mũtu. Ningĩ ũrathimwo rĩinũkĩro-inĩ rĩa gwaku mũciĩ, ona riumagarĩro-inĩ. Jehova nĩwe ũgatũma thũ ciaku iria igagũkĩrĩra ihũrĩrwo mbere yaku, icoke na njĩra oro ĩmwe nĩguo tũcokere mũhari wa 7. Jehova nĩwe ũgatũma thũ ciaku iria igagũkĩrĩra ihũrĩrwo mbere yaku, igoka na njĩra oro ĩmwe nĩguo igũkĩrĩre, no rĩrĩ ikagera njĩra 7 igĩkũrĩra. Jehova nĩagatũma kĩrathimo gĩake gĩgũkinyĩrĩre gĩkoniĩ makũmbĩ maku, ona maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgakorwo ũgĩka na moko maku, na akũrathime ũrĩ bũrũri ũcio Jehova Ngai waku akũheaga. Jehova nĩagatua rũrĩrĩ rũtheru rwamũrĩirwo we mwene na maoma, na atĩ ũrĩa akwĩrire na mwĩhĩtwa atĩ nĩageka. Ũngĩgatũũra ũmenyereire maathani ma Jehova Ngai waku na ũthiage na njĩra ciake. Amen. 10. Nacio ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ ikona atĩ wĩtanĩtio na Jehova, nacio nĩ igagwĩtigĩra. Ona ningĩ-rĩ, Jehova nĩagagũtongoria akũgune ũciari-inĩ wa ciana, ona rũciaro-inĩ rwa nyamũ ciaku, na maciaro-inĩ ma mĩgũnda ya bũrũri waku, o bũrũri ũrĩa Jehova erĩire mathoguo na mwĩhĩtwa atĩ nĩagakũhe. Bwana asifiwe, mwathani agocwo. Macio nĩ maandĩko ma Ngai kũrĩ mũndũ ũrĩa ũgũtwarana na Jehova Ngai na njĩra ya wĩtĩkio na ahingie maathani make. Ngenagio nĩ kĩrĩkanĩro nĩ tondũ gĩtingĩcenjeka. Ũrĩa Ngai augire ũguo nĩguo gũgũikara. Mwathani agocwo, na gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia. Maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ, agĩgĩtwarana na Iburahĩmu na kũrĩa guothe athire agĩthiĩ akĩmũgitagĩra, ona rĩrĩa kwagĩire ng'aragu agĩthiĩ kũringa Misiri na akĩenda gũtunywo mũtumia wake, Ngai akĩarĩria mũthamaki na kĩroto. Iburahĩmu nĩetigĩrĩte, no Ngai akĩarĩria mũthamaki, akĩrigĩrĩria, akĩgitĩra mũtumia wake, akĩgitĩra ũthingu wa Iburahĩmu. Mwathani agocwo. Rĩu ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtwarana na Ngai na wĩtĩkio, security, the high security ĩrĩ mwena waku. Wakinyanĩria wendi waku na Ngai, ngwatanĩro yanyu na Ngai yarũmaki. Mwathani agocwo. Ngai nĩagũgwĩka maũndũ mega. Security ti thĩna tondũ nĩagũgũsecure. Hallelujah. Na eno Deuteronomy 28 kuuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩegũkũrathima maũndũ-inĩ maku mothe, ũkiumagara na ũgĩcoka, ciana-inĩ ciaku na mĩgũnda-inĩ yaku, indo-inĩ ciaku ciothe nginya mũhuko waku. Ngai nĩegũkũrathima. Mwathani agocwo. Niĩ nĩmbiũkaga mũcukani mũno tondũ nĩmenyaga atĩ kĩndũ kĩrĩa ngiragĩrĩria nĩ ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai, nĩgetha mũndũ ndakae gũkinyĩrĩra kĩrĩa Ngai amwĩrĩire. Mwathani agocwo. Rĩu hihi-rĩ, tũngĩikara ta kwenda kwa Ngai-rĩ, ũrathimwo mũciĩ waku-rĩ, ciana-inĩ ciaku-rĩ, mĩgũnda-inĩ yaku-rĩ, mĩhuko-inĩ yaku, mbũri-inĩ ciaku na ng'ombe-inĩ ciaku na kĩrĩa gĩothe Ngai akũhete, Ngai akũrathime-rĩ, rĩu nĩ ũrona wendo ũcio na ngwatanĩro na mũikarĩre ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mũthaka. Mwathani agocwo. No wĩra ũrĩa Saitani arutaga nĩ kũhũrithania na kũhĩngĩcithania. Ona wathiĩ gwĩka wega, gũkaga kawega ona kamwe ũrona. Mwathani agocwo. Ndũkamakio nĩ kuona, tuĩka trusted in your heart between you and your God. Ũreke Ngai agũtware, akumagarie, aumagare nawe
na hunduke nawe. Mwathani agocwo. Hingia maathani make. Ona kuri urika wega onyorurio, hingia maathani ma Jehova Ngai. Enda ucio ungi mwikire uria ungienda gwikirwo. Mwathani agocwo. No ndugake kuingirio mehia-ini. Mwathani agocwo. Ika kwenda kwa Ngai. Mwathani agocwo. Na Ngai witu ni egukurathima. Ni kuri maundu maria ugite tutikaneke. Na mwandiki wa Deuteronomy arauga atiriri, na ni gugakinya atiri ungikaigua uge wa Jehova Ngai waku na kio. Mwathani agocwo. No uigue no korwo wi no thayo asa na kio, niguo umenyagirire maathani make mothe maria ngugwatha umuthi wikage Jehova Ngai waku ni agaguturigiria muno unenehe gukira ndurire iria ingi. Mwathani agocwo. Ni ndirari na kieha muno ngicũthĩrĩria uhoro uyu na ngacũthĩrĩria rũrĩrĩ rwitũ na ngona uria Ngai witũ atwĩkĩte, ugacoka na thutha ugathikĩrĩria maundu maria maronekana na uria kurahana, ugacoka ugathi na mbere ukarora ukona rũrĩrĩ rwitũ kahinda karia baba mararĩ hotiko gaka twinako. Mwathani agocwo. Na ngeyũria riu nakuo rũcio rwitũ hihi gugakorwo kuhana atia. Mwathani agocwo. Ngaigua atiriri ithenya ria rũrĩrĩ no nyende kurugama kando na njĩre andu atiriri rekei tuhere maria tutoĩ kana maria tuĩ nigetha tugererie rĩrĩ gucokia ngwatanĩro ĩrĩa yarĩ na rũrĩrĩ rwitũ. Maũndũ maria manyitanagwo nĩ ababa mageka maũndũ manene, wendo na ngwatanĩro ĩrĩa marĩ nayo. Mwathani agocwo. Tucoke tuongerere wendo wa Jesu Kristo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa ngwatanĩro citũ, mawĩra-inĩ maitũ. Tuonekana hihi Ngai witũ nĩ egũtũigua. Wa mbere ni kuhera, wa kere ni kucokerera Ngai witũ. Maundu macio wonaga moru marekwo ndukae gwiciria marekwo kuraihu nawe, mwaki ungiakio hakuhi nawe no urigwo rugari. Mwathani agocwo. Koguo mehia mekwo hakuhi nawe ririkana ni mari kugwatia, ni mari kuikiriria kiundu urigwa. Mwathani agocwo. Rekei tucokerere Ngai, rekei tuthaithanirire ciana citũ, rekei tuthaithanirire rũrĩrĩ rwitũ, rekei tuthaithanirire ona mabũrũri maria mangĩ. Mwathani agocwo. Haleluya. Mundu uyu uraria uguo ndiraharia. Mwathani agocwo. Ni kuri na maundu mathina maingi, ni ithuĩ twĩ mbere. Mwathani agocwo. Maundu-ini maingi ni tungienda tuthie mbere na maundu maria mangikenia Ngai, no maria matangikenia Ngai tumahure marukubu kiroho-ini. Muhoi Ngai uria ukunjigua. Rekei tuigue ati Ngai witũ ni atucokeria, ati ni ndamurekera, ati ni ndarekera ciana cianyu, ni ngurathima indo cianyu. Mwathani agocwo. Tondu no ngikene umuthi na rucio rwakwa njage mundu gukena. Mwathani agocwo. Ni wega tuikare ta kwenda kwa Ngai, ni uhingagia maathani, ni wikaga uria Ngai arenda. Ciana ciaku ni ciitikirite koko kuri na mwana umwe ii ureganite na Ngai, tamenya ni akugwatitie tondu no akiriaga indo iria muheaga. Mwathani agocwo. Ni ihoya riakwa rucini rwa umuthi Ibrahimu ri arwa akaruta Isaka ri athire nake na ndamwire, no na hindi iria mwirire ri ni etikirire. Mwathani agocwo. Ingienda gukwira atiriri ndi mbere ya Ngai. Ngai witu ni mwega, ni muthingu, ni mwihokeku na ni atwendete na no ahote gutukinyaniria ngwatanĩro irume iria endaga. Ithuĩ no kuhinga maitho maitu tutige kuona maundu maria Ngai atarenda, tuhingure maitho maitu kuri maundu maria Ngai arenda, tuhingure matu maitu kuri uria Ngai arenda. Tuhoe wendi wa Ngai utwarane na ithuĩ. Ni tuhetwo muteithia ugwitwo Roho Mutheru, na Roho Mutheru ni atwaranaga nawe utuko na muthenya. Ni arageria thamiri ciaku, ni akwarageria utuko na muthenya, na akareka wendi wa Ngai wikike kuri muturire waku. Mwathani agocwo. Ni kwenda nyendete Ngai na ngoro yakwa, na ngaigua ni ngwirutira uria wothe Ngai angienda. Na riu ni ihoya riakwa atiriri, Ngai angirorekereria andu mende Ngai, Ngai angirorekereria ngwatanĩro ya mundu na Ngai irume. Ngai aroreka ruciaro ruru turi rugaruruke rununuo rurekereirio ihinda ria revival, na nigetha rwagirire uria urathi waugire ati
riri wa muico ni ugakorwo ri mwega gukira wa kiambiriria. Ahoi Ngai no tuhoire, ahoi Ngai no turugamire nigetha maciaro maitu marathimike, nigetha migunda-ini itu yarathimike, mikire itu ya maundu, tondu Ngai ni erirĩirie gutwika uguo. No nake mucukani ni ageretie kupinga, na tondu ndangipinga Ngai ri, ni tuhoere ciana citu, tuhoere mabururi witu, tuhoere yuthi itu, tuhoere makanitha. Mwathani agocwo thiini wa huduma cia Ngai cieherie maundu maria Jesu akorire Kaperinaumu. Biashara ciehere nyumba-ini ya Mwathani, itigare biashara imwe tu ya kiugo kia Ngai na ya guteithia andu a Ngai maikare ta kwenda kwa Ngai. Mwathani agocwo muthenya wa umuthi ri, ta ruciaro rwa Ibrahimu ri, Mwathani ni atuhete maandiko maya na agatwirira irathimo ici ciothe. Ihoya riakwa ni tuhoe, niki kingigiririria Ngai witu aturathime. Muhari wa gatano roiga atiriri, urathimo horo-ini wa ciondo ciaku cia magetha na ndiri ciaku iria mandagirwo mitu. Mwathani agocwo ati kuria guothe urathie, ukiria wokira muhuko waku, kiria wekira kiondo-ini giaku gigakorwo gikirathime, na wathie mirugire-ini yaku ri, Ngai agakurathima ndiri-ini cia mitu. Mikahuragwo kuria mitu ithiagirwo kana kuria urugagira, ati Ngai arathime ona kiria uraria gigithie thiini waku gitiguguthukia. Mwathani agocwo tondu atuheire indo ciothe nigetha turihage, no indo nyingi twiragwo tiga giki tiga giki tiga giki. Ngai eanite nigetha tucihuthire, no niki gitumaga tuciage kugacira? Ni tondu ni kuri na mucukani wendaga gucenjania onanie uria Ngai augire tiguo. Mwathani agocwo nikio uraigua andu angi makiaria uhoro wa kunyihanyiha kwa andu nigetha mahuthire robot magerie gucenjania, marore kana meka ta uria Ngai mangirwaga kuhota thiini wa ritwa ria Jesu. Atumia mugie ciana murathimwo, ciana cianyu irathimwo. Mwathani arauga maciaro maku na akoiga nginya migunda yaku nginya ki. Mwathani agocwo no riria tweka maundu maria matangikenia Ngai ri, ni kuhuka tuhukaga. Mwathani agocwo Ngai arotunyitirira ruriri rwitu rutikahuke, Ngai arotunyitirira kugiena ni kuri na andu ogi mahote kuhuthira ugi wao. Ngai ni aturathimite piu piu piu, Ngai ni atuhetie andu ogi, Ngai ni atuhetie andu anene, Ngai arothima na tucenjerie maundu maria tucenjeirio ni mucukani. Ririkana thiini wa Biblia ni hari mutumia woragire mwana wake, na arikia kuraga mwana wake ri, akimenya wende guikara ugu egucenjaniria muratawe. Mwathani agocwo ona kiroho-ini uguo noguo kuri, mundu ni athukagia nehema yake agacoka gugukinyira nigetha agucenjane. Ni ndarega thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai aroreka kiria waheirwo ni Ngai, tondu Ngai arauga ndericukagwo. Uria ararira noguo mothe niguo muini wa rwimbo atwira, na noguo maandiko maroiga kiria Ngai erirĩirie gukuhe ni giaku na ndugacenjanirio ni mundu. Haleluya! Rugama ta kwenda kwa Ngai, Roho Mutheru akuirigire, akugitire ukiumagara no gicoka. Mwathani agocwo arathime migunda yaku, ciana ciaku, arathime mihuko yaku, arathime ndiri yaku. Uguo niguo Biblia yatwira. Na ithuĩ tumuiguage. Mwathani agocwo Ngai agikirathima Ibrahimu, nginya umuthi twaragia uhoro wa ruciaro rwa kirathimo. Ngai agikirathima muthuri ucio na ari na kana kamwe. Mwathani agocwo kana kamwe gakimultiply nginya umuthi thi yothe kwiragwo o ruciaro rwa Ibrahimu. Mwathani agocwo ona warora na mwena uri ungi aya mainamagirira undu ungi nao maragia uhoro wao wa mwanake uria wateirwo ni Ibrahimu. Mwathani agocwo Hagai na ni arathimirwo nake. Koguo ingenda gukwira atia Ngai eho akuigue, Ngai eho akwende na ni akwendete. We nowe ugucoka njira-ini cia Ngai nigetha kuma hari uri na thutha waku uhote gukunikira family yaku, uhote gukunikira itura rianyu. Mwathani agocwo. Haleluya! Irathimo ici ni cito nicio ndoka gukwira ate irathimo ici ni cito, na irathimo ici ire cito ri Ngai atuhete ena gitumi, atwireire ari na gitumi, na itiguthario igutura ithiete ithomagwo ni njiarwa na njiarwa, na cio njiarwa na njiarwa ciikara ta kwenda kwa Ngai makaingirira uria Ngai arenda. Mwathani agocwo. Koguo muthenya wa umuthi ndoka gukwira atiriri, tugutwarana Ngai na witikio. Ni kuri na irikaniro iria Ngai arikaniire aria megutwarana nake na witikio. Mwathani agocwo tondu undu uyu
uyu wiho na wikuo na ni ukinyanagira. Mwathani agocwo kuri aria mehokete Ngai. Mwathani agocwo. Jesu arokire gwikira mathani hinya, ndanoka kweheria mathani, okire gwikira mathani hinya na nigetha tuhote gwika uria Ngai witu endaga, na haria tutahotete okire nie njui okire gutuoya kindayaya nigetha atweherie haria twarikite na nigetha tuthie hau hangi. Warikie kuoya uhoro wa Jesu Kristo ri ugagucenjeria muturire, ukoima kuri urekaga maundu maria matari mega, ukoyona ukaigwo mwena-ini wa Ngai, ukanjiriria gwika maundu maria magirire. Ni hari na mutumia uria Musamaria watunganire na Jesu githima-ini, atunganire na Jesu ari mundu mutukanire, mundu utaramenya rorio muthuri wake akauga no nake Jesu akimwira niguo, tondu onocio winake ti waku, no kumanagia na hau atungana na Jesu. Jesu akigarura muturire wa mutumia ucio agituika muinjiristi, agicoka itura na ndeto ng'eni, akimera kaimukone. Mwathani agocwo. Ngai witu ena hinya no hoti wa gucenjia situation iria yothe winayo, gikorwo turite wititwo muthini. Ngai so arakwire arathina nigetha we ugatuika gitongo gaikara wega, koguo no gwitikia tu na woe portion yaku. Mwathani agocwo. We uturaga we murwaru mwaka umwe iri nginya hii miaka 28 kana 38 teria yari na mundu uria wari haria karia-ini. Mwathani agocwo. Jesu akaririo ro kiugo oya kibari giaku witware. Irathimo cia Jesu Kristo ni igutwarana nawe wamenya, no waga kumenya ri ni uguikara hau. Mundu ucio ni tha aiguirirwo ndangiokirire, ona ndetikagia, ona ndamenyaga Jesu no. Mwathani agocwo. Mau ni maroho maria matukinyagia nginya tukaga kuona ta kuri Ngai. Mwathani agocwo. Mundu ucio ndakuranaga, ona ndamenyaga araria nao, ona thamiri ciake gutiari. Amwiraga muthuri uyu ni nduraga haha, na hindi yo arerwo ukira witware, ukira woe kibari giaku witware. Yani Mwathani ugakinyio handu ni maundu ati Ngai ona akwira ni ngukurathima, uramuhe rugano. Mwathani agocwo. Kurwaga kuhana uguo thiini witu ona kungituika gukinyitio ha Jesu ari na ithue na no egutwira tukire na twitware. Mwathani agocwo. Koguo ni ihoya riakwa muthenya wa umuthi, we ohetwo guikia maitho, ikia maitho rurire-ini rwitu. Ona tukibataraga maundu manene, reke ituhoere rurire rwitu, ni tondu kiria uretha ni urenda rucio gikahuthirwo wega, kiria urenda ni urenda rucio gugaikara wega, rucio ni urenda muthamaki ugathamaka wega, ni urenda thirikari-ini itu andu magathamaka wega. Mwathani agocwo. Ngai aroturenjecera kiria giothe tutete thiini wa ritwa ria Jesu. Ngithie kurikiriria ri ndenda gukwira undu umwe tu, ndumiriri yakwa ri ya gutwarana na Ngai na witikio ri. Mwathani araria atiriri, njokererani. Mwathani agocwo. No muhaka akorwo he handu tutiganite, ni tucokerere Mwathani witikio ria wakiambiriria, na Ngai witu ni egutuhe irathimo ici ciothe. Uhoro wa ng'aragu uthire, uhoro wake nie ni ngoretwo mahoya-ini na ni nyonete mahoya makihoyo na magacenjia situation. Koguo no uria we ungienda utua ria ngoro yaku. Mwathani agocwo. Mutumia uria mwitikia kana family iria njitikia, ona ciana iria itari njitikia, mwamwira Mwathani ni egwika, oigua mauga tondu uguo niguo akorete we okiuga na ni oi ati nama Ngai ni ekaga. Mwathani agocwo. Koguo reke tuthondeke maundu maitu, tucokerere Ngai, tuherere Ngai mehia maitu na mabururi witu na marurire rwitu, nigetha Ngai witu atuike uria erirĩirie gutuika ihinda riri. Ni ihinda ria revival, ni ihinda ria gukinyaniria nginya gutire kahiga ge gukorwo gaikarire karia kangi, na no nginya uria kuigua uhoro eke kuringana na uria ekuigua amue ni ngwika kana ndigwika. Ha ni ihinda ria kuneo kiugo ni Ngai, wamukire kana urege. Na iguo mandiko moini ungi wa rwimbo igire, ndungirega Ngai na urege ngoma, ndungirega ruo na urege gikeno. Koguo maundu maya mothe me hari ithue ni wamuzi wa muoyo waku uria ungienda. Mwathani agocwo. Koguo ni kurikia ndenda kurikia show itu, ndikwenda guthie mahinda rina ndacererwo no umuthi, no ni ngwenda kuga atiriri, kwa Ngai gutikaga wega, kwa Ngai gutikaga faida, kwa Ngai kwina kiria giothe turenda. Mwathani agocwo. Muini wa rwimbo uria watuinira uga atiriri ati Ngai ni muhingia wa irikaniro,
no ria wothe atwirire no ekuhingia. Niki giki kiragiriria Ngai atuhingirie kiria twiranire. Rekei tuhoe na tuthere na tutherithie mabururi na tutherithie matura o kuri uri ni Ngai ukuigite kuo na akuigite kuo ari na gitumi. Mwathani agocwo. Koguo wona wahingia mathani ma Ngai na waikara ta kwenda kwa Ngai ni ugukinyanirio gitumi kiria giatumire uigwo haria uigitwo ni Ngai. Reke haria uri haikare na Ngai, reke haria uri haikare wega, reke andu othe makuone ati Ngai witu ni akwendete. Tukuinirwo rwimbo ru tukuina kibungo kimwe tu kana igiri na nigetha tuhoe na Ngai witu aturenjecere kiria giothe tutete. Amen.